Ndirakoire murata na muthikiriria wa Rugaroma na Mwathani Ogocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe nigetha twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya Rwiga rwa Mana tukirikiriria urutani uria tukoretwo turi naguo hitho cia uhuruko witu thiini wa Ngai ni maundu mariku tungika nigetha matuhe uhuruko thiini wa Ngai kana ni maundu mariku tungithingata magituma tugie na thayo thiini wa Ngai. Uhuruko ndwonekanaga tondu maundu mothe ni mega, wonekanaga tondu ni turamenya gitina gitu ni firm. Uguo niguo turaragia muthenya wa ira na ni turamenya ati Ngai witu in control ona maundu mangikorwo mahana atia. Rĩrĩa turore maundu maria tukoretwo tukiruta kiumia kĩu gĩothe mahana tari hitho iria Ngai atuhete o iria tungithingata na tuone uhuruko wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Undu umwe tuonire ni ati reke tuiganwo ni Ngai. Ni kuri maundu maingi muno tungirumirira kana tutengeranie namo muhuro wa riũa no makoragwo mahana kiria na githungu twitaga mirage. Kana wanakorwo ugithie barabara wacũthĩrĩria mbere yaku ni undu wa riũa ukona ta hena tumai no wakinya hau ukona mario mbere, iyo niyo yitagwo mirage. Na ni kuri maundu tugeragia kurumirira thiini wa muturire tugiciragia ni megutuhe gikeno no makaga gutuiganira gutuiganira. Ugetha mbeca ugacietha ni ndagia na mamilioni ni gukorwo ndakena no ni wonete kinya mamilionea makiita makiuraga tondu mbeca, my brother na my sister, itiganagiria. Na reke ngwire, the more you get ithia na mbere igikiritaga irima thiini waku ni urenda nyingi. Ni kuri mundu wetagwo Saint Augustine, ndiramenya our brother and sisters in Catholic no muyo ugire atiriri ati ngoro citu ikoragwo ciena ki cikoragwo citaiganĩire kinya riria ciacemania na Ngai. Ngai akumbire wina kirima thiini wa ngoro yaku kiria tuwe mwene nowe ungikiiganĩria ni tondu waki akiri thiini wa Ngai tuturaga tuthiaga na tugiaga na mihomo ya muoyo na miturire itu edifainitwo tito ona kana maundu ma muhuro wa riũa edifainagwo ni Ngai. Mbeca itingikuiganĩria na kana kugeria gwetha kuganwo kumenyekana ni andu kiria gitagwo power and fame utuike cerebu no maundu macio mothe no makuigana. Tuonete macerebu magicommit suicide, tuonete andu powerful magicommit suicide, matingikuiganĩria maundu macio me mothe. Uhoro wa pressure, uhoro wa merirĩria ma mwĩrĩ, uhoro wa kwenda gwikenia, maundu maria andu mekenagia namo ono kigena partners igana matingikuiganĩria. Void kana irima riria thiini wa ngoro yaku, my brother na my sister, no riganirio ni Ngai. Reke Ngai akuiganĩrie na Ngai akuiganĩra na ungi accept kuiganĩra gwakwa ni thiini wa Ngai ndikana itari kuiganĩra gwakwa ni thiini wa Ngai. Uro ucio ni ugukuya uhuruko. Undu wa keri ni tuonire atiriri gia na hinya waku ndingihota rira wageria no ka do your level best na wa fail itikira ni wa fail na wire Ngai ni ndakunengere. Tuni rugano rwa Samueli turagariragira Saulu ageragia kumuthondeka uria tugeragia guthondeka ciana citu, ukageria guthondeka your partner ukamutwara kanitha kinogetaga pastor na tongoria kanitha gwaku nigetha wonekana no akuhiririe Ngai ukageria your level best no ndagicenjia. Your brother na your sister amwe mahukirwo ni drugs, amwe ni kunyua, ugeretie uri wothe ungihota ni ukinyite mwisho waku. Ngai ni arakwira atiriri itikira ni waremwo we nduri Ngai we wi mundu. Samueli erirwo ni Ngai uguturoreragira Saulu kinya ri ni ndiramenya ni ugeretie na kufiru kwa project yaku tikuga we ni wafiru. Samueli, the fact that Saulu ni arafirire ri na ndareka uria urendaga eke ri ndaratia Ngai uria urendaga mutie ri, the fact ni ugeretie kurera ciana na no irarema ri tikuga ni wafiru. When you try it your level best ni ugeretie uria wothe ungihota riu ri ndekereria, let go and let God. Ndekereria itikira riria waremwo no horo ucio ungika ni gukuya uhuruko thiini wa muturire waku. And the point ya gatatu ni hanaine neyo iyo nayo ni akuga atiriri ti maundu mothe ungihota ku understand
ti maundu mothe ma muturire ngihota ku understand. Ezekiel hirio ni Ngai muru wa mundu mahindi maya no mature muoyo ni amenyaga ndikwenda gwitua kimenyi akira mwathani nie ndioi we wika no we ui mwathani ndioi niki gitumaga andu maruci wira ndioi niki gitumaga andu makue mitino-ini ndioi niki kiratuma andu moragwo ni mirimu ngurani ndioi niki kiratuma ciana nini cioragwo bara-ini ndioi niki maundu moru mahanikaga kuri andu ariega mwathani ndioi andu marucaga mawira niki ndioi he maundu maingi itangihota ku understand ndioi andu ariaganu maheagwo tongoria niki ona ndioi niki gitumaga andu ariaganu monekane ta ario maratherema he maundu maingi muno itoi no ni ngui ati wi mwega na ndina uhuruko to nimenyanite nawe ti maundu mothe my sister na my brother ungimenya kinya hau uge na mwathani nie ndioi we niwe ui na nikoragwo na freedom rira waiga I don't know na magaini makwa ni njira maita Ngai maita maingi I don't know no ni ngui tondu twititwo tumenye Ngai tumenye maundu gie na hinya wa kwigiriria tiga kwinogia na gwitanga na maundu ngurani mawiro rute 6 to 6 Monday to Saturday ndukage na time ya kuhuruka nduri na time na family yaku oko ni ikeno ndurahota kuonania self control ni wikaga maundu in excess nigetha ugie no huruko wa Ngai no yari point itu ya kana no nginya ugie na hinya wa kwirigiriria ye na hinya wa kuga no ti maundu mothe moka yes no gie na hinya wa kuga no macio ndigwika ku ndiguthie ndigugutwara hihi hau ndigwitikira gie na ability ya kuga no we protect family yaku gie na ability ya ku prioritize wikirire maundu maria mari mabata thini wa muturira waku kurera ciana na gukorwo na your spouse macio ni maundu maria mabata muno na ikorora aciari aku macio ni maundu mabata muno gukira maundu macio mangi tuhanyukagira na ira ni turonire ati na maundu mangi thiatia kwagire kana guthuke twambate kana tuikuruke gitine gitu ni secure tondu mandiko maratwira ati Ngai niwe ugatuika muthingi murumu wa mahinda maitu mahinda maria tugatura ona kungikorwo kuhana atia tukimenyaga muthingi witu ni murumu muthingi witu ni urugamite no tugie no huruko na tugie no horo wa ku enjoy uhonokio uria Ngai atwitire nigetha tu enjoy mandiko mawathe ni kuria thaburi igana ria 31 thaburi nyendete muno yugaga atiriri we Jehova ngoro yakwa ndiri na mwigatho ona maitho makwa ti mamwitugirio nie ndiromboyagia maundu manene ona kana maundu mamagania maria mangirite ni njugaga ndingihota no riri ni horerete na ngakiria ngoro yakwa otakana gatuithitio iria gakuitwo ni nyina otakana gatuithitio iria niguo ngoro yakwa ihana iri thiini wakwa atiriri wa Israeli uyokage Jehova riu na nginya tene Daudi araiga ni kuhorera horeire mwathani ni kuhorera horeire ni nyonete uhuruko takana gatuithitio iria ni nyina kanyitetwo ni nyina hau ni hoti ndirenda kumenya kurathia atia na kuunja no ni horeire thiini waku na ikorwo Ngai atuhe ngoro cia kuhorera na ngoro ciganire na ngoro ihurukite thiini wake turia Daudi arauga amen leke tuhore Jogocokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtũruta na kiugo gĩaku na thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ ngoro citũ no ihorere nacio nĩ ũhoreru thĩinĩ waku na nĩ kũrĩ na hitho cia ũhurũko iria ũtũhete tũteithie tũtuĩke a gũcithingata tutikende kumenya maũndũ marĩa me beyond us ũtũteithie kũiganwo nĩwe ũtũteithie kuonania ũhoro wa kwĩgirĩrĩria no tũteithie tũmenye atĩ we nĩwe gĩtina kĩrũmu kĩa mahinda marĩa tũratũra thengio nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia amen amen Ngai akũrathime ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ nĩ tũkoretwo tũrĩ hamwe tũkĩruta ũhoro ũyũ ũrĩa tũngĩingĩra ũhurũko-inĩ wa Ngai na ndĩna mati ũhurũko wa Ngai nĩ gũkorwo wĩ portion yaku ona tũgĩthiĩ mũico wa mwaka nĩ ũkuona Ngai agĩkũriĩra na tha ciake igĩgũkinyĩra nĩ ngwendete wĩkĩra thimo thengio we ũrendera kuma YouTube kana Facebook thengio nĩ ũndũ wa comment ciaku ona nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ Ngai akũrathime agwĩke wega na agũtuge asante sana nĩ thengio mũno Ngai akũrathime